Maihoretwo ni matoko ya onjoria thoko-ini ya Soko Mjinga rari kaunti-ini ya KIAMBU ni matetetio ni kira maugite ati thirikari ni irahuthira hinya mukiru kumahingithia biacara ciao na uguo makoria kuheo kihoto gia kwiyaria. Ndinatha nawe arenda kuigirira muthuri tani anguthe na ni mwana wakwa ati ni ndakararania nake onokorwo ni marahinga Soko ri matige kuhuthira hinya ucio muingi muno tondu marahuthira hinya kinyo na ithu tukona ni gutuira tutirahetwo notithi undu uyu urokire na mathaa maigana ona turacoka turerwo atiriri ati tuohe mirigo tuthie thaa ici ri nginya kuri andu maigite mirigo githie kuruta ri uratengerio ta wi bururi wene tukwenda twirwo atiriri twi bururi wene kana twi Kenya ria twaciarirwo. Thoko ino ihingitwo kurumirira namba ya andu atano wa murimu wa COVID-19 kwirikana maumite itura-ini riri na mararutaga wira o thoko-ini ino. Turahingire thoko yo kuma ira na irambiriria kuhurwo dawa ni irahurirwo utuko wothe na ni kuhurwo muthi ona matuka-ini kuu ni gukuhurwo na ni trace contact ciothe cia andu acio na twina facility tuguo tukugite ni mekuhota gutwarwo kuo tutikwamba kuhingura thoko yo nginya twambe twike evaluation wega nigetha tumenye ati andu aria riu mekuo ni safe. Onjoria aya maugite he bata mathimwo othe makurikane kana kuri amwe gatagati kao maruarite. No ni turahoya thirikari nene na thirikari ya county ithondeke mikakati miega nginya ona ngari cikivukirwo thukuma tondu twakiuga tuhinge thoko ino ri andu othe ni mahuta bururi witu na ni ithuĩ tumahunagia irio koguo no nginya county na thirikari nene tuthondeke mikakati miega ya gutigirira ati andu ni mara transport irio ciao wega. Kuona amwe ni manjiririe guthamira Soko mpya iria i kaunti-ini ya Nyandarua iria kuringana na arugamiriri ayo onao maugite mambe mathimwo niguo metikirio kuhingurirwo thoko ino. Tureherwo macini cituthimire haha nigetha mundu wothe uguka kana kuma Nairobi kana kuria kungi agoka athimitwo tureherwo macini njega. Munini wake mubunge wa RIGIE oritie thirikari guthurima thoko ciothe na ithimi irehwo thoko-ini ici kuona onjoria aingi marutaga indo ciao guku na gutwara thoko-ini ingi iria iri nja wa kaunti ino. Koguo ni harabatara governor witu na Ministry of Health witu CS witu tafadhali muongere nyamu cia guthima andu especially haha thoko nginya andu aya marori aria maroka gukua nyeni haha gutwara Mombatha aria maroka gukua nyeni haha gutwara Githumo na mihaka-ini na kuria kungi tureherwo center ya guthima murimu ucio hau Soko nigetha andu othe mathimagwo nigetha mawira mathi na mbere. Handu-ini ha Njata TV kuma Soko Mjinga rari kaunti-ini ya KIAMBU ngetwo Wacuka wa Kiarie.